Maya nimo matigari ma ibanda cia Onjoria kuma thoko-ini ya Chaka maria matigarire thutha wa karagita ka ruhonge rwa kuramata barabara KENHA gucimomora mathaini ma thaa 9 cia utuku gukirikana ati irakitwo hakuhi na barabara. Maiyoretwo ni mathire Onjoria marateta ati gutiri notithi o yothe marahetwo na mamakire utuku kuigwa inegene ria kiragita kiria gigutabanagio mumori ucio. Hatuna pali ya kupeleka mavitu yetu, hatujapewa hata notisi. Pali tukinyeshewa, pali pengine wanapewa notisi, hata kama ni barabara hatukatai. Tungeambiwa hata even 1 hour notisi. Sasa mimi sina kitanda, sina nguo, sina chochote, watoto wangu wamelala njaa. Onjoria marateta ati ni mathiete hathara nene muno kuona ati indo ciao nyingi ni ithukagirio hindi o mumori ucio na thoko-ini iyo niho maracaragia uboco wao muthenya. Ithe ni twetharitie thoko kurikana na haraka KENHA yatuonetie. Riu ningi rukira atambirira kungi yathie nginya kwa reri. Na twe makiria ma andu 1000 tuguthie ku. Riri Onjoria marageria kuoyerera kiria kinini kingikorwo gitina thukagio. Maroria thirikari itigirire njira iria irahuthirwo hindi ya mitaratara teno ni iria yagirire tondu mangirahetwo notithi ni mangirathamite indo ciao niguo gwithema na hathara teria maragerera riu. Igwa matuhe ona kono time moke muthenya matwire tweherie indo citu tuthie kuria twika atia no ti moke utuku matuthukirie indo citu ciothe thoko-ini yothe kuma haria. This is about millions of cash, man. Onjoria riu marahoya thirikari mateithiririe na handu hangi haria mangitabania biashara ciao kuona ati mena family maracariria o hamwe na maroni matarikitie maindo icio ithukagirio. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.